Thikũ nini thutha wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ KHRC kũruta mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũheani wa ibandĩ njerũ na cia kĩrĩu na mũthingi wa atĩ matiakuruhanirio, ũmũthĩ thirikari na ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩ ithaganirie mũcemanio kũrĩa maiguithanĩirie gwĩtĩkĩria mĩhang'o ya ũheani wa ibandĩ ici gũthiĩ na mbere. Mũcemanio ũyũ ũrĩa woire mathaa maigana ũna uma wa gũthikĩrĩria, kuoya mawoni na mendekithia ma ikundi ici nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria mĩbango ĩno na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. We have had extensive discussions in a bid to ensure that we agree together towards the implementation of digital ID. I'm happy to report to the country that we have discussed several things, including UPI, including third generation ID, digital ID, and national master population register. Natakinya ndire atene ona ici ndingi kwira kunengere typewriter udaipere marwa nayo ukunjira guhe computer ithetigu kuona kibande hau ne otothiete. Thirikari kuhitukira BITOK ni iritheirie kugitira ndumiriri o yothe egie mundu na ni irikoragwo ikiruta wira uria kwagiriire niguo guteithiriria muingi kwamukira motungata matiganite ma thirikari, motungata ma urigitani kana ma bengi na njira ya uhuthu. The government will guarantee Kenyan people of the security of the documents, because we are going to have a system which is foolproof, that's going to ensure that whatever document you have is authentic, that is able to reflect who you are, and is also clear and is also accurate. Gekire na kindu gitagwo chip, kuguo information kana maundu maria confidential ma mundu matirikoragwo kibande-ini, marikoragwo thiini wa chip ta fingerprints na maundu macio mangi marikoragwo thiini na nigego kuhotithia gwika maundu maingi ma thirikari. Mwena-ini wao murugamiriri munene wa gikundi gitari gia githirikari kia Amnesty International Houston Irogo ni mendekithirie thirikari igathike watho wa kugitira data ya mukenya wothe, mihang'o ya uheani wa ibandĩ ici, ukuruhanie muingi o hamwe na ndũrĩrĩ ciothe iria ikoragwo ithutukanĩtio gũkũ bũrũri-inĩ na igũrũ rĩa mothe kwambĩka mihang'o ya gũthomithia muingi bata wa ibandĩ ici. We've talked a lot about public participation. Public participation is an opportunity for people to understand the opportunities of this system. And that's why it is important that we go to the ground. We will continue to keep this dialogue going to ensure that the system that is created for Kenyans works first and foremost for Kenyans, and it provides a new horizon. Hamwe noguo BITOK ni ugite thirikari ni guthie na mbere na gukuruhania ikundi tiganite itari cia githirikari, ikundi cia makanitha hamwe na nyiti itemi matiganite hamwe na muingi wa bururi niguo kuruta mawoni mao megiĩ ibandĩ ici mbere ya iruguritio niguo gutigirira ni ikinyanĩirie ikiro cia kuhuthika. We all have to come together to be able to implement this very important national digital identity project. Nitakurekereria tũrarekereria rĩu process hiyo, tondũ process tukoretwo twinayo na okuma mweri wa February. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.